Nĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa mandagĩtarĩ kuma kaunti ya Kiambu manjĩrĩirie kũgonderera wĩra-inĩ wao, mĩhang'o ya ũrigitani ĩgĩthiĩ na mbere kũgonderera na kũhotoma mathibitarĩ-inĩ. Angĩkorwo matũrĩte gũkũ na matiramenya gũtĩ thibitarĩ, gũtĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ, matiramenya gũtingĩthĩnja no athĩnjani meja, matiramenya ndagĩtarĩ othe qualified meja ya thibitarĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao Kiambu, ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji. Mandagĩtarĩ aya marauga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yagĩte kũhingia watho wa igoti na gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore mwaka mũhĩtũku. Twĩkire mapromotwo hĩndĩ ya mũgomo ũrĩa warĩ wa bũrũri wa thikũ 56 na tũgĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩhĩtũkio ũguo na Kiambu ĩgĩtuĩka nĩ ĩmwe ya kũrĩa mabatara promotion icio ciĩkwo, no rĩu matiĩkĩte. Koguo twenda mongerere ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Kiambu, twenda mandĩke ndagĩtarĩ, makinye ndagĩtarĩ angĩ 300 nĩguo twenda mandĩke. Davjiatera nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ, akiuga angĩkorwo makaya ma mandagĩtarĩ aya matikũhingio, megũthiĩ na mbere gũthararia motungata mathibitarĩ-inĩ mothe ma Kiambu. Rĩu arĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa manjĩrĩirie gũthaĩrĩra wĩra-inĩ wao. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. The doctors are on strike because there is shortage. So today is the 60th of the strike. And we must be ready to continue striking. Gũtirĩ riboti ĩrekereirio nĩ thirikari ya Kiambu ona thutha wa mandagĩtarĩ aya kũrũrũngana na gũtwara mateta mao mbunge-inĩ ya Kiambu na thutha kũrĩ gavana wa Kiambu. Okorwo mũikara thĩ na arigitani aya mũiguane, ũmathikĩrĩrie nigetha mahote kũruta wĩra wao na nigetha mahote gũcoka wĩra, nigetha mathibitarĩ ma Kiambu marĩa tũrehete mbeca nyingĩ mũno nigetha mathondekwo mathiĩ na mbere na kũrigita aikari a Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.